dina aim ya guthii kuria onani go participate tando muingi ni mahetwo mwanya mamithome matware maoni mao correct na hena maundu ndirona memega maundu mangiteithia bururi good uhoro wa tai uhoro wa importation taxes akorwo tuthondekaga uriri Kenya kuria street no ukigerera ona haria kanje minyonaga andu marite mauriri kuria tutiagirwo gukorwo tukiimport mauriri macio na twa import ni kura propose taxes cia material cia indo tacio ndaguthira uriri ta example kugo hena aspect iria onake ni njui agiaria ma ni njega no hena tumaundu twiri tutatutuna turia twagirwo kurorwo na ni wira wa MP wake ku athie kuria kwi MP wake uria koretwo komitindo ya kumithondeka amwire atiriri haha na haha na haha ndirona hehega aume hau athie public participation atware maoni make nigetha akorwo Mkenya Mkenya uria urafuata maundu maria magirwo guthi na marathi na mbere bururi-ini finance bill iyo ni iratari nene muno na ni wega njurie mbeu njithi aitu aria turamenya nyita mbaru aria turamihura twambe tumithome nigetha turore interest citu tando akorwo turari horo wa ruciu rwitu finance bill ni iyo akorwo turuga nitugukomba maroni ni kuga atiriri ithui ni tukariha maroni macio koguo tutikambe guthikiriria kiria our party leaders magutwira aria me UD tutigathikiriria kiria rigijia kuga kana president akuga twambe tumithome turore interest